Yesterday night my parents actually called, wakaniambia if kama hakuna kenye mnasoma shule, mbona tuwatumie upkeep and so on and so on, mna spend pesa mingi shule and you guys are not studying, how about you just come back home? So unajua ina encourage idleness, and idleness is one of the key factor to failure, because the moment when somebody is idle, unapata vitu mingi zinamkujia kwa akili which is not in the right manner. Anaweza hata fikiria kufanya biashara juu hana pesa, anaweza hata fikiria atafute kitu ingine yenye inaweza mweka busy. Na thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ira gatagatĩ ka ministry ya gĩthomo na kĩama kĩa UASU kwaga umithio o wothe, gĩikaro kĩngĩ nĩ gĩtanyĩtwo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩama kĩa UASU kĩhinyĩrĩirie atĩ mũgomo no ũgũthiĩ na mbere. Mũgomo wa arutani thukuru-inĩ cia university ũkĩingĩra mũthenya wa gatatũ, rũciũ rwa arutwo rũrĩ kĩgeri-inĩ kĩa mahinda, makiuga matiũĩ makahonokia ihinda rĩrĩa rĩũrĩte kĩmathomo na njĩra ĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa university wa JKUAT, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Mwiroreri mwende, riboti ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra tũgĩcokereria tũcenjie ngia tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo ciana cia atumia ciatinda atĩa. Ndũgathiĩ kũraya. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta, tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on Supersport. GoTV, love it. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo